Ũhũthĩri wa biogas nĩ ũndũ arĩmi oro ũndũ ũmwe na kambuni mambĩrĩirie kũhũthĩra kumana na thogora wa igũrũ wa thitima. Ũhũthĩri wa biogas nĩ ũndũ ũtarĩ na ngarama nene gũkĩringithanio na ũhũthĩri wa thitima, na to ũguo tu kuona biogas nĩ ĩbacagĩrĩra rĩera rĩa marĩa matũrigicĩirie. Joe Gacanja kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu arĩ na kĩganda itũũra-inĩ rĩa Ngamba kĩrĩa athondekaga irio cia mahiũ akĩhũthĩra biogas ĩrĩa arauga nĩ ĩmũhũthĩirie thogora wa thitima na gĩcunjĩ kĩa 80. Ũkona gĩcoro kĩrĩa kĩrauma ng'ombe-inĩ kĩrathiĩ mũgũnda-inĩ, wathiĩ mũgũnda watua terere, watua managu, watua thũkũma, iria ũramenya ndwĩkĩrĩte fertilizer, cihũthĩrĩte gĩcoro kĩa ng'ombe kĩrĩa kĩragera biodigester-inĩ gĩkauma kĩ bioslurry. Rĩu fertilizer itũ ĩrauma o ng'ombe-inĩ na ĩgakorwo nĩ yahũthia ũrĩmi-inĩ witũ. Mũgũnda-inĩ wake wa Akiwa Farm mwena wa Ndeia, Gacanja arauga ahũthagĩra biogas kũhĩtũkĩra generator na haha akegĩra na thitima yake kĩũmbe ĩrĩa ĩmũhotithagia gwĩka maũndũ maingĩ marĩa abataraga thitima hau kabere ta kũruga na nginya gũkama. Twanyitania na kambuni ya ĩtagwo Systema Bio nĩ mahotire gũtwĩkĩrĩra mũtambo mwega wa biogas, atĩ biogas ĩyo rĩ thaa ici nĩyo ĩratinangia mahuti, chaff cutter ĩrahũthĩra biogas, kũruga kũrahũthĩra biogas, gũkama kũrahũthĩra biogas through generator ya biogas. Gĩcoro kĩu kĩaingĩrio hau gĩakorogwo wega nĩ kĩrahota gũtũteithia na gũtũhe thitima. Kũringana na Maureen Murugi kuma Biogas Technology, arauga kumana na ũthundũri makĩria wĩgiĩ ũhũthĩri wa biogas, arĩmi arĩa mahotete gwĩthondekera marĩ na mweke wa kũmĩendia. Tũrĩ na department ya research and development, na one of the projects mara work on nĩ kũgetha biogas ĩyo na kũmĩ-store in containers, tondũ kũrĩ na andũ aingĩ matarĩ na ng'ombe na no mende kũhũthĩra biogas tondũ ĩ way cheaper. Mbũrũ Njoroge ũrĩa onake ũgunĩkĩte na biogas augĩte thogora wa gũthondekerwo biogas nĩ ũcokete thĩ, ũndũ ũrĩa ũhotithĩtie arĩmi aingĩ gwĩkĩrĩrwo mĩciĩ-inĩ yao. Gũkũ akĩũria thirikari kwarĩra mĩtaratara ya kũhotithia wũigithia wa biogas, ũndũ ũrĩa ũkũguna Akenya aingĩ. Rĩu nĩ hũthagĩra nyamũ ta ĩyo gũitĩrĩria nyamũ ta ici ndamĩgĩra rĩ, ona ta rĩu ndamĩitĩrĩria ũguo rĩ, ta rĩu ingĩitĩrĩria ndagĩka ta ĩno rĩ, ta wiki ĩno ĩngĩ ũgũkora nyamũ ĩcenjetie biũ. Rĩu ndũĩhũthĩra indo ta fertilizer na ndũ, rĩu ngakĩona no ĩndeithĩtie gũkĩra nginya kĩrĩa. Ona ingĩgĩikara wega ona nĩ ndĩciragia ngona nyamũ ta ĩno nĩguo nani ngakĩruta wĩra ũguo ĩraruta. Ũhũthĩri wa biogas ũkĩte rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrarĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.